Nĩ igongona rĩa kanitha wa SDA Njororok kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gĩkundi kĩa ambunge arĩa maikĩirie kura ya gwĩtĩkanĩria na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ona arĩa mararegana na mĩto ya mũnini wa president Rigathi Gachagua ya ũrũmwe magomanire. Kerĩ ga kiumia gĩkĩ ambunge 204 nĩo manyitire mbaru mũtaratara ũyũ gũkũ na igana rĩa 15 makĩregana naguo. Hizo pesa mumeambiwa Moi University inataka 100 million, Nairobi University inataka 200 million. Hizo pesa zitatoka wapi? Sasa hiyo ndio inaitwa finance bill. Hiyo ndio itafund katika budget hiyo ambayo tumefanya. Watu waambiane ukweli. Kaunti-inĩ cia Mount Kenya no ambunge atatũ mareganire na mũtaratara ũyũ ũmũthĩ arĩa metĩkanĩirie naguo makĩyumĩria kũheana itũmi. Mtu analeta sanitary kutoka ng'ambo, tutamlipisha ushuru ili tuache kuzileta kutoka ng'ambo, watoto wetu wazitengenezee hapa, waandikwe kazi na tuweze kuendeleza hii nchi yetu. Ambunge aya marauga thirikari ya President Kenyatta nĩ yatigire mathire kĩheri marĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩamo gĩbatiĩ kũrĩhwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu makiuga ũngania wa magoti kũgerera mũtaratara wa kĩgĩna ndũrahatĩka mũingĩ hĩndĩ nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na motungata irarũmbũiyo. Our God is not a God of confusion. Kwa hivyo ule yako confused aende na confusion yake. Sisi hatuko hapo. Oho marauga mĩto ya ayuthi kwĩyumĩria kũria ciũria ciĩgĩmanie na ũhũthĩri wa magoti kũgerera mĩrũrũngano nĩ ikinya rĩega hĩndĩ amwe ao nĩ makomithĩtie mĩrũrũngano ĩno. Niĩ handũ-inĩ handũ a Kiambu kũnyitithania Kiambu na Nyandarua kũgerera barabara ya Mau nĩkĩo ndĩraugire yes. Kiumungu tumeshikana. Au wanataka confusion au wanataka kwenda kushikana na wengine, wale tumeshida ni sawa, endeni tu. Sisi tuko laini ya Mungu. Gũkĩrĩ o ũguo ambunge nĩ magĩire kĩene mĩto ya mũnini wa president Rigathi Gachagua ya kũrĩmĩra ũrũmwe wa aikari ya Mount Kenya, rĩu makĩmũria atige gũthagathagia thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna watu ambao wametokea wanasema tusipokuwa nyuma yao then we are not united. Nataka niseme we are united. Tuko nyuma ya president wetu na tutakuwa nyuma ya president wetu leo, kesho kutwa na tamu yake yote ambayo Mungu amembariki nayo. Sisi hatukuenda kule bunge kufuatana. Sisi tulienda huko bunge ndio tupate maendeleo ya kulete hapa mashinani. Kwa hivyo sisi asianze kusema ati tumekatazwa kumfuata. Tunamfuata tufanye nini? Sisi tunafuata maendeleo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.